Geithika rucini rwa umuthi muthikiriria wakwa wa Inoro FM tabarira itu ya Thereruka Tuesday na hotara ndakorwo ngikwira ngigutereba ndiretwo Wanjiru wa Fausto na no nyende turora ibuku ria Joshua 5 muhari wa 13-14 na muthenya wa umuthi tutanathoma kiugo giki ni uhoro wigie kwinyihia na kwinyerekia mbere ya Ngai nigetha tukinye haria Ngai endaga tukinye kana nigetha tuhote kwamukira kiria Ngai endaga twamukire kana turekie maundu maria matunyitite maundu maria matumite tukaga gukorwo tugikinya haria Ngai endaga ri reke tuthome ibuku riri na ni njui ni riguturathima rucini rwa umuthi. Ibuku riri rutura atiriri ati na gugikinya atiri ati hindi iria Joshua ari kuu gukuhi na Jericho agitira maitho agicuthiriria na atiriri akirugama mundu amung'etheire anyitite ruhiu rwake na guoko rui rucomore nake Joshua agigithie hariwe akimuria atiri we wi mwena witui kana wi mwena wa thu citu nake akimucokeria atiri aca njukite riu ta ndi munene wa mbutu ya ita cia Jehova nake Joshua akiiguithia agiturumithia uthio thi akimugoca agicoka akimuria atiri ni uhoro uriku we mwathi wakwa ukwenda kuhe nie ndungata yaku. Rucini rwa umuthi no nginyagia tuhane ta Joshua kwinyerekia na kwinyihia na guturumithagia mothio maitu tukigoca ritwa ria Ngai. No nginya tukamenya atiriri he maundu twagiriire gukorwo tukirekia nigetha tuhote gukorwo tugikinyanira ta uria Joshua atwikire wa gukinyanira. Joshua ni erirwo ambe arute iratu ciake iria ekirite maguru-ini ni gukorwo haria arungie hari hamure. Ona ithui rucini rwa umuthi ri ni njui no wende gukinya Kanani yaku umuthi na ndiui Kanani yaku ni iriku ndiui ni Kanani iriku Ngai akuigeire umuthi no hari maundu matumaga mundu akaga gukinyira Kanani yake kana akaga gukinya Kanani yake. Rimwe maundu ma tene ni matumaga tukaga gukinya Kanani itu. Rimwe maundu maria turathie na mbere namo umuthi no matugirie tukinyire Kanani itu. No Ngai aratwira atiriri Kanani itu ni atwiriire ota ciana cia Israeli iho no rimwe ni tukaga maundu magatuma Kanani itu ikaga gukinyanira. Ririkana mundu uyu gwitwo Joshua riria arikirie kumenya riria erirwo atiriri ati mundu uyu wi mbere yake ni munene wa mbutu ya ita cia Jehova. Ni amenyire atiriri uyu ni wa kuheo gitio, ni amenyire atiriri uyu ni wa kugocwo, ni amenyire atiriri ati haha ri ni njagiriire kwinyihia. Koguo ona ithui rucini rwa umuthi ni tumenye kwinyihia, ni turekie mwitio, ni turekie uiru, ni turekie maundu ta macio nigetha tuhote gukinya Kanani itu na nigetha tuhote kuhana uria Ngai angienda.